Wakana tariki 12 guku ni gwa Kameme TV mutamburuko wa mohoro. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ, reke tutwarane nginya cirihanda wega thainya na mbere ndaya twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Kiraga indo cia ngoma, ciana citũ itũra imathambagiria kirathi, ona ciao ikanyua kaindo kana makomia kaburi ciao itanyuĩte. Thirikari gwathana irabu ciothe ihingwo mwena wa Kabatini kaunti-inĩ ya Naikuru kumana na ikuũ cia andũ 10 thutha wa kũnyua njohi ya thumu. Atongoria atatũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kuga matigũbunja ciama ciao cia kĩũteti nĩguo manyitane na kĩama kĩngĩ, ĩndĩ megwĩkĩrĩra kũnyitithania mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Aharĩria a kĩgomano gĩa ũtambũrũkia wa mahinya kuga no andũ 1,000 tu na arĩa mathecetwo njanjo ya COVID-19 magetĩkĩrio kũnyita itemi. Na aikari a gĩcigo kĩa Mwambao Kĩrĩnyaga ya ithũĩro kũrũrũngana na kũhinga barabara ya Nairobi gũthiĩ Embu makĩregana na notithi ya kũmahamũrithia. Oro rĩngĩ tũgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, niĩ ngetwo Nũngari wa Kamau na tũgĩkĩre na Nyambura wa Wamuca na no gĩtwarĩrie kũhĩtũkĩra nenda citũ cia kĩrĩu. Irabu ciothe cia wendia wa njohi mwena wa Kabatini nĩ ihingĩtwo na wene kware cia mwena ũyũ iria ikoretwo ikĩhũthĩka ta cienderio cia njohi makĩheo mũkana wa kũhingĩrwo kware ici wona biacara ĩno yathiĩ na mbere. Mũkana ũyũ ũrekereirio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ wa mwena wa Kabatini kaunti-inĩ ya Naikuru, nao nĩ thutha wa andũ 10 gũkua nĩ njohi ĩrarĩ na thumu. Wa ng'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Ruo rwa njohi cibango no rũthiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ wa itũra rĩa Hũdihũdi Kabatini Naikuru. Ũmũthĩ andũ angĩ erĩ magĩkua na gũkinyĩria andũ 10 arĩa makuĩte kumana na njohi ĩno, 9 magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩrwo ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naikuru, ũmwe wao akiũra maitho. Njohi ĩyo mekĩraga indo cia ngoma, ciana citũ itũra imathambagĩria kirathi, ona ciao ikanyua kaindo kana makomia kaburi ciao itanyuĩte. Nĩ kumana na ikuũ ici honge cia ũgitĩri ũmũthĩ ithaganirie gĩikaro na mũingĩ wa matũra ma Kabatini, ĩndĩ mũcemanio wa mbere ũrĩa ũgũthaganĩtio kanitha-inĩ wa St Michael mwena wa Kĩamaina ndũnathiĩ na mbere, mũingĩ ũgĩtetia mũcemanio ũcio ũbatiĩ gũtabanĩrio kũrĩa njohi ĩno ĩranyuĩrwo. Iraciana irathira irathira, kaĩ kũrĩa kũngĩ thirikari mwaninire canga nĩkĩ? Ũguo yathirire Nyamarũtũ, mũke mũnine no. Maabitha a ũgitĩri matongoretio nĩ Regional Commissioner George Natembeya matiuma na wĩkio tiga kwambĩka thabarĩ ya magũrũ nginyagia mwena wa Hũdihũdi. Ĩndĩ thabarĩ ya gũthiĩ Hũdihũdi yamba gũtuĩka mũngũrũrio cienderio-inĩ cia njohi itũũra-inĩ rĩa JC kũrĩa mĩrango ya nyũmba 4 ĩtuirwo. Allah. Watoto ile wote wamekufa, yeye ndio mama hatima. Kwa sababu yeye ndio ameua hiyo watoto yote. Hiyo kifo siviti ya watoto yetu tunasikia uchungu, itarudi kwa mama Pima. Ona thengia ya mang'ũrĩ maya gũtirĩ njohi ĩhithũkirio, no thutha wa maabitha borithi kwambĩka thabarĩ ya gũthiĩ Hũdihũdi, mũingĩ ũcokire kũhithũkia mĩtũngi ĩrĩ ya rita 20 ĩrĩ na kemiko ĩtoĩkaine thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Mĩtũngi ĩrĩa marauga ĩkwenjeirwo na gũthikwo thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Pombe ukimpeleka huko anarudisha na Land Rover. Anakuja mpaka hapa. Mimi sijawahi guza hata ufunguo ya GK hata siku moja. Sijawahi guza hata ufunguo ya GK siku moja. Mũcemanio-inĩ ũyũ maabitha a ũgitĩri matiuma na gwa kũhitha mĩtwe. Mwario ũmwe thutha wa ũngĩ makĩmokĩrĩra nĩ kunĩra ritho biacara ĩno. Ruo rwa kũrwo nĩ andũ 10 rũkĩhĩrĩra mũcemanio-inĩ ũyũ. Sisi kama serikali hapa lazima tujilaumu kwamba kuna mahali ambapo tumeanguka. Tumeshindwa kulinda nini? Maisha ya wananchi. Watu wamekufa hapa watu 10. Toba pombe yote kutoka any place in Bahati, whether legalized or not, ifungwe mara moja. Watu wa Ngashura, nyinyi hamumalizi pombe, na hamumalizi pombe ni watoto wetu wanaisha. Tumeamua na hatutarudi nyuma, tutachukua sheria mkononi. Sasa ndio tutakabiliana na wenye wanauza pombe. Guku akionekana gwitikira mahitia ma maabitha ake na wĩigĩrĩrĩki wa thirikari harĩ kũgitĩra mĩoyo ya mũingĩ. George Natembeya nĩanĩrĩire kũhingwo kwa irabu ciothe mwena wa Kabatini, ũndũ ũmwe na kwambĩkwo kwa mũngũrũrio wa njohi cia ibango kaunti-inĩ yothe ya Nakuru kuma ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Nyumba 10 ya hapa, nyinyi mnaenda kuchukua hongo tu, hongo peke yake, hongo ndio mnachukua, ndipo hii pombe haiishi. Na hii mambo ya wines and spirit ambazo zimejaa hapa, bwana sisi funga hizo vitu zote. Tusikubali kinaitwa wines and spirits, all of them. Wacha wote ifungwe, maana mara nyingi hii wines and spirit watu hujui nini inauzwa. Ile kitu ambayo iko ndani ya chupa na ile chupa ile imeandikwa juu ya chupa ni vitu tofauti kabisa. Gukinyaniria na riu gutiri kuramenyeka muthemba wa thumu uria uragite 10 aya. Honge cia uthuthuria hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri ikihoko uthuthuria wa miri ya kuaya hari gukurana thumu uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Hudi Hudi Kabatini gicigo mbunge kia Bahati kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Tugitigana na riboti ni ati gikundi kimwe gia atongoria a ciama itiganite cia kiuteti kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ mateanĩirie rĩtana rĩa kũmoria makũnje ciama ciao wona akorwo nĩ marenda gũkanyitanĩra na kĩama kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kĩa UDA hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Atongoria maugĩte marĩ na kĩoneki gĩa kũnyitithania atongoria na mũingĩ wothe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩguo kũhota kũrũĩrĩra ihoto cia ihoto ũndũ ũmwe na mabataro mao hĩndĩ ya thirikari yũkĩte. Atatũ aya arĩa nĩo Moses Kuria wa chama cha Kazi, Mwangi Kĩonjori wa TSP na Martha Karua wa na Kenya maugĩte gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra gũkũnja ciama ciao. Mũra wa Gunya na riboti ĩno makĩria. Ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ũthiĩte na mbere kuoya mwerekera ngũrani mũthenya thutha wa ũngĩ. Gũkũ atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ gĩkĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe na kũnyitana kwao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua, Mwangi Kĩonjori wa Service Party na mũmbunge Moses Kuria wa chama cha Kazi nĩmeyumĩrĩirie kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa atongoria na mũingĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra kũhũranĩra mabataro ma mũingĩ wao thirikari-inĩ nginya iria ikũrũmĩrĩra. We commit to working together on issues affecting our region and the nation, irrespective of our political affiliation. We are coming up with a forum, and we are not ashamed of that, a Mount Kenya forum, political party forum, that will speak issues Mount Kenya. At the same time, we are here in our capacity as national leaders, in our capacity as leaders of our communities, in our capacity as leaders of our political parties. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkoretwo gĩgĩitĩrwo mata nĩ atongoria arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte, makĩria kumana na namba nene ya aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ othe magĩtanya kũgaya gĩcunjĩ gĩa kura ici na macũngĩrĩrio kũiyũkia ũhotani. Mũrũgamo wa atongoria aya rĩu ũkĩoneka kũritũhia ithabu rĩa aingĩ makĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kuona rĩu magathing'ĩrĩrio kwaranĩria na atongoria aya wona mahota gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. On the issues of our association with the deputy president, it is very clear, it's a mutual understanding. And whether we are going to support him in UDA or not, that one depends on our own membership. Number one is that when we formed TSP, when Chama cha Kazi was formed, it was informed by decision of our own followers, and we have been marketing these parties. As to whether we are going to work with certain leaders, this is a discussion that is neither here nor there. What we are saying, our primary mission here is to look at the interest of our region first of all. Nĩ tũrenda tũkorwo kĩndũ kĩmwe ta Mount Kenya. Koguo nĩ tuge nĩ tũracokia ngatho mũno kũigua thauti ĩyo nĩ ĩrambĩrĩria gũkinyĩra andũ, na tũthiĩ tũkiugaga ona acio matarĩ maraingĩra mamenye Mount Kenya nĩ twagĩrĩirwo kwaria na mũgambo ũmwe. Thikũ nini hĩtũku mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arathingatire arĩa othe marĩ na itanya rĩa gũkanyitanĩra nake gĩthurano-inĩ gĩũkĩte makũnje ciama ciao cia kĩũteti na maingĩre kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũrũgamo ũrĩa atongoria aya matianĩirie makiuga no nginya makorwo na kĩama kana ciama ciao iria makahũthĩra kũhũranĩra mabataro ma mũingĩ wa Mount Kenya. Our coming together does not mean dissolution of our parties. It just means being able to work together on issues of common interest. Our parties must survive. You know, the shelf life of Kenyan political parties has been very short. And what we are saying is that now we want to build parties as institutions for posterity. If somebody feels that you do not like you don't need coalitions, then that will be upon the leadership of a particular party, and that does not affect us. Us as TSP, we are very clear. The way forward is that TSP will be on the ballot. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Andũ 1,000 tu no magetĩkĩrio kũingĩra kĩgomano-inĩ kĩa mũgwanja kĩa magavana kĩrĩa gĩgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Makueni kwambĩrĩria tarĩki 23 nginyagia tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro kĩroko kĩa ũmũthĩ, minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa augĩte mĩtaratara yothe ya COVID-19 nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kĩgomano-inĩ gĩkĩ atarĩ mũthece njanjo cierĩ cia kũhĩtana na COVID-19. Thutha wa kĩgomano kĩa oro mwaka kĩa ũtambũrũkia wa mahinya gũtĩrio mwaka mũhĩtũku kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, rĩu mĩhang'o yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire na kĩgomano gĩkĩ gĩgatabanio kwambĩrĩria tarĩki 23 nginyagia tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ. Thukuru-inĩ wa imwana wa Makueni kaunti-inĩ ya Makueni gwakorwo arĩ mũciĩ kũrĩ ageni 1,000 kwa ihinda rĩa thikũ 4. Muoroto mũnene wa kĩgomano kĩa mwaka ũyũ harĩ kũmũrĩka ũrĩa maũndũ ma gũthũka kwa rĩera mangĩng'ethanĩrwo namo gũkũ bũrũri-inĩ. The seventh Devolution Conference in Makueni, scheduled for 23rd to 26th, will go on. This decision has been made, as my co-chair has said, after wide consultations, particularly with the Ministry of Health and all stakeholders. Taken all the necessary precautions to ensure that we deliver a safe and secure world-class conference that will address the issues on climate change. Na kuona kĩgomano gĩkĩ gĩgatabanio rĩrĩ bũrũri ũkunĩkĩirio nĩ itu rĩa morũrũ ma COVID-19, mĩtaratara mĩhiũ nĩ yarĩirwo na mũndũ ũtarĩ mũthece njanjo cierĩ cia corona ndagetĩkĩrio gwĩkinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Very strict that any delegate, anybody who service provider must have the two vaccinations. Gĩkĩ gĩgakorwo arĩ kĩgomano kĩa mũgwanja kuma rĩrĩa mĩhang'o ya ũtambũrũkia wa mahinya yambĩrĩirie kũrutithio wĩra mwaka-inĩ wa 2013, na kũringana na minista Eugene Wamalwa no makamũrĩka moguni marĩa ũtambũrũkia wa mahinya ũrehete kũrĩ mũingĩ. It will be an end of the first era of 10 years of devolution. We will be reflecting on our journey. As the president's term ends, he's the one who has fathered devolution and nurtured it over his two terms. President Uhuru Kenyatta akahingũra kĩgomano gĩkĩ tarĩki 24. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga aheo mweke wa kwarĩria ageni tarĩki 25, nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũgakĩhinga. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana akiuga matigetĩkĩrio ũteti wĩingĩrio ndeto-inĩ ĩno. Gĩkĩ gĩgakorwo arĩ kĩgomano kĩa mũthia rungu rwa wathani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kĩgomano o ta gĩkĩ gĩatabanirio mwaka-inĩ wa 2019 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa mũingĩ wa kaunti ĩno na mũno onjoria mahotire kũmatha umithio mũnene kuma kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Mwaka ũyũ mũingĩ wa kaunti ya Makueni ũkiuga onao matanya mao marĩ igũrũ. Tũgĩtigana na riboti mũroreri wa Kameme TV, reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini tu tũkĩamũkĩra ikai rĩa maĩ, no ndũgakĩenyenyie mũtambo nĩ amu nĩ tũracoka na mohoro mangĩ. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this. Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Jinland Housing Development Company Limited nĩ makũharĩrĩirie kĩrũrio kĩnene gĩa Summer Green Estate nĩ mwena wa Juja Farm harĩa Juja House mweri 21. Ici nĩ mburoti iria andũ a mbere kũgũra maraheo na 600,000 cash kana 650,000 warĩha na installment. Deposit nĩ 180,000, icio ingĩ ũrĩhage o mweri 14,000. Na rĩu ndeto njega ĩ haha, Equity Bank nĩ magakorwo ground nĩguo makuonie ũrĩa we ũngĩgĩra plot yaku ũrĩhage o kahora o kahora. Kũbook plot yaku hũra thimũ. Ningĩ no ũcere wabici citũ Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana room 408. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The meter starts again at zero. Fires across goal, Raheem Sterling's there to meet it. Ndakũithia mwĩroreri, njĩtagwo wa Kabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ, na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai. Twarĩ andũ a gũthira, twarĩ andũ tũhũ, nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, no ngwĩhoe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash, nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu, nake Ngai witũ akũrathime. Thengiũ mũno, nĩ ngwendete. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matuu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matuu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000, ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703 554433 kana 0704 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ, tũkũnengagĩrĩria mwago tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragaithania macio arerirwo maya matatu thaya thuri. Aragaithania wega mũno, aracoka athuri aragwa thaa 3 aracoka amera ekĩra ũrũma ngũkũ. Nyitanĩra na Kĩengei Live ĩgĩterebwo nĩ Mũthee Kĩengei na Mũthee Kĩhoto. Aya matũmaga wĩigue wĩ sete. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ karora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa maratũgia ona harĩa tũngĩnyitanĩrĩra. Naguo mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 1:30 nĩ Kiengei Live Mĩkwekwe, harĩa ũgũmũragwo ũgacemania na aini ona ageni a mwanya. Nĩ Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, mwago mama. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twakwamũkĩra oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro gũkũ nĩguo Kameme TV. Reke tũthiĩ na mbere. Thirikari ya bũrũri wa Ngeretha nĩ yugĩte nĩ ĩrathugunda kweheria Kenya gatagatĩ ka mabũrũri marĩa raia ao magirĩtio gũcera bũrũri-inĩ ũcio. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott, ũrĩa ugĩte bũrũri wa Kenya nĩ wongereire ũthuthuria makĩria ma morũrũ ma COVID-19. Wanjiru wa Boro na riboti ĩno makĩria. Na kuma bũrũri wa Ngeretha wekĩrĩra raia a Kenya mũkana wa gũcera bũrũri-inĩ ũcio kumana na kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19. Rĩu harĩ na kamweneni thutha wa thirikari ya Ngeretha kuga nĩ ĩrathuthuria makinya marĩa Kenya ĩtacũkĩtie kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩguo mone kana mũkana ũyũ nĩ ũkweherio. Kũringana na barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott, mĩario gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Kenya na Ngeretha no ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka bũrũri no mũhaka wongerere ũthuthuria makĩria wa ithimi cia morũrũ ma COVID-19, ũndũ ũmwe na ũheani wa njanjo kũrĩ mũingĩ nĩguo Kenya yeherio ithabu-inĩ rĩa mabũrũri 64 marĩa mekĩrĩirwo mũkana. We're reviewing the red list all the time, and I hope that Kenya will come off before too long. One of the challenges here is that we still have the beta variant. It's a minority variant here because Delta is stronger, so eventually Delta will be the dominant strand here. But you know, the more vaccines you have, the more genomic sequencing you have, the easier it is to get off the red list. Gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte njanjo 817 iria nĩ mũthemba wa AstraZeneca kuma Ngeretha. Barũthi wa bũrũri ũyũ akiuga nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya harĩ kũhukia mũrimũ wa COVID-19. The UK is working in partnership with the Kenyan government to increase genomic sequencing, i.e. what type of virus is it? Is it beta, is it delta, is it a new one that no one's heard of yet? Then we'll all have much more confidence together about how we manage COVID and hopefully coming off the red list. Maya mokĩte ũrĩrĩ bũrũri wa Amerika ũrĩtie raia ake arĩa marĩ na mĩbango ya gũcera gũkũ bũrũri-inĩ mecirie kerĩ mbere ya mohete thabarĩ kumana na kuongerereka kwa gĩkĩro kĩa ũgwatania ũndũ ũmwe na namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Moja kwa mwingine. Mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire kwa ihinda mathaa-inĩ ma kĩroko thutha wa aikari a gĩcagi kĩa Mwambao mwena wa Kĩrĩnyaga ya ithũĩro kũrũrũngana na kũhinga barabara ya Nairobi gũthiĩ Embu, na ũũ nĩ thutha wa kũheo notithi ya ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ thirikari makorwo mathamĩte. Aikari aya mahingire barabara na kũiga mahiga hamwe na gwakia mwaki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũthianĩro mũnene wa ngari ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Ĩno nĩ barabara ya Nairobi Mwea gũthiĩ Embu kũrĩa ũkui ũthararire na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari thutha wa aikari a gĩcagi kĩa Mwambao Kĩrĩnyaga ya ithũĩro kũhinga barabara makĩregana na notithi ya mweri ũmwe makorwo mathamĩte itũũra-inĩ rĩu. Aikari aya maugĩte maikarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50 na ũguo matibatiĩ kũingatwo gũkĩrĩkana atĩ maraingatwo mĩgũnda-inĩ ĩno kuona kũrĩ na andũ kĩũmbe mamĩgũrĩte. Eunice Muthoni nĩ ũmwe wa aikari. Tuliambiwa tu ati tuhame na mwezi moja, karagita itakuja kuondoa manyumba yote. Tunaambiwa ati tunajenga hata manyumba ya mawe, Ate sisi watajiri. Sisi ni watajiri gani? John Nyaga ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari a gĩcagi gĩkĩ augĩte thĩna ũrambĩrĩirie o ira thutha wa mũnini wa county commissioner kũmeta mũcemanio na kuga no nginyagia mathame rĩu makĩrũ makĩni gũtirĩ kũndũ megũthiĩ. Ila kitu sisi tunataka serikali kuu injue kuna ukora unafanyika hapa, na ile ukora inafanyika hapa ni mtu amesikizana na watu wale wananunua masamba. Hiyo watu wamenunua masamba ndio wanataka sisi tutoke hapa. Aikari aya maugite matuite matua ma kũrũrũngana kuona ona atongoria ao matikorete makĩmateithio na mamakaĩra gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginyagia makaya mao maiguo. Hapa tuko kwa Ngolino sasa mpaka Lubingase, hii ndio laini ile tuko ya Mombau. Na sasa watu wamekatwa nusu moja waame. Sasa wamekatwa na wengine wanjakatwa, sisi tutahamishwa tupelekwe wapi na wengine wapaki. Na hii njia ni kubwa. Niko na watoto 5 na mtoto wangu akazaa mtoto. Na sasa tunaambiwa tutapomolewa hii kiwanja juu hatuna mali tutaenda. Tutaenda wapi? Eunice Muthoni ũrĩa ũrauga arereire ciana ciake ciothe gĩcagi-inĩ gĩkĩ augĩte thirikari ĩbatiĩ kũmathamia na kũmonia kũrĩa megũthiĩ. Tunahama tuelekee wapi? Na hatuna shamba, watoto wote tunasalia huko, tutapeleka watoto wapi? Hatusemi tunakataa development ya serikali. Hiyo hatusemi. Lakini wale wananunua mashamba wajue kama biashara yao imeenda juu. Shamba hapa inauzwa milioni 3. Mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa ngari ũndũ ũrĩa woire ihinda iraya maabitha a borithi mangĩgekinyia kuona borithi ya Gathoga ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie nĩ hinge thutha wa maabitha a borithi kũnyitwo nĩ COVID-19. Na thutha wa ihinda nĩguo borithi kuma Kutus na Wang'uru mekinyirie magĩteithania na athii kũhingũra barabara nĩguo ũkui ũcokererie. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga no athiĩte na mbere kũmatia ngwatanĩro yake na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ Raila Odinga uma icera mũciĩ-inĩ kwa mũteti mũtigaire Nginyo Kariũki kũrĩa eranĩire mũbango mũkinyanĩru wa ũrĩa bũrũri ũngĩkũra kĩwonjoria gũkũ akiuga nĩwe mwagĩrĩru ũgatongoria bũrũri thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Riuma icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũciĩ kwa mũteti Nginyo Kariũki thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, icera rĩrĩa riuma rĩa gũcemania na onjoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ Raila atarĩirie wĩgiĩ ngwatanĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia kuma Mount Kenya na gĩtarũ kĩa Nyanza. Raila akiuga atĩ ngwatanĩro ĩno yanjĩrĩirie o hĩndĩ ya gwetha wĩyathi wa bũrũri. Wameona ni Wakikuyu, sio? Nikienda kule nyumbani Wakikuyu wengi sana wameolewa huku. Mĩario ĩno ya Raila ĩkĩonekana ĩrĩ ya kũmomora ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ ang'etheri ake na kwenda kuonania atĩ we ndarĩ na ngwatanĩro njega na Mount Kenya na atĩ ndangĩnyitwo mbaru nĩ aikari a gĩtarũ gĩkĩ angĩkorwo nĩ akanĩrĩra kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident. What offense has Raila ever committed against Mount Kenya? Apart from just competition, competition is not enmity. Acio marauga ndangĩheo kura Mount Kenya rĩ, na ndokĩte akeyaria rĩ, na ndokĩte akahoya rĩ, mararia on behalf of who? In Kenya, when the mountain meets the lake, then it works. Ũteti wa ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũgũkũra nĩ wĩyumĩririe gũkũ na Raila nĩ okĩrĩire ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũnini wa President William Ruto ĩgiĩ gũkũria wonjoria kuma na thĩ na kwambata. Raila akiuga atĩ arĩ na mũbango ũrĩ na mũthingi mwega. Mwena-inĩ wake nake Ruto ũrĩa uma na gĩikaro na atongoria a kuma Ruiru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu agĩkinyĩrĩria atĩ ndereti ĩyo nĩyo egũthiĩ na mbere na kũhunjia. We have a bigger agenda than somebody coming up and just telling you, oh, Mama Mboga, sijui mtu mdogo, ati sasa mkokoteni, sijui wheelbarrow. Hiyo ni takataka. Nothing short of an economic revolution that will create jobs, create opportunity, ensure that our farmers increase their productivity will pull Kenya out of where we are today. Ũteti wĩgiĩ atongoria kũgĩa na ũrũmwe nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere onaguo no ũhũrirwo gũkũ atongoria makiuga atĩ Raila akoretwo arĩ kĩonereria kĩega gĩa kwĩheana kũrĩ bũrũri. Angĩkorwo ũrĩa mavinganaga nake rĩu nĩ manyitanĩte o ũũ rĩ, na ũcio nĩwe mwanyitĩte o ũũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria na ithuĩ tũmũnyitĩrĩre? Si mimi ndio nilisimama na yeye? Muliona mtu ya kitendawili? Ule mtu wa katikati alikuweko? Ule mlulu alikuweko? Mĩario ĩno ya Ruto ĩkĩonekana kũrongoreria mũcemanio ũrĩa ũratabanirio thingira-inĩ wa Iregi nĩ President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria angĩ arĩa nĩ Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Wycliffe Oparanya. Huyo rais ambaye wamemtembelea hawajawahi kumpigia kura hata siku moja. Mĩcemanio ĩno ya atongoria aya erĩ na atongoria a Mount Kenya ikĩonania nyota ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ateti kwenda kũnyitwo mbaru nĩ aikari a Mount Kenya na kana ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa kũheo maitho na ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa Thaa ithatũ ĩtũkĩtie ndagĩka 32 twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tu nĩ tũracoka na mohoro mangĩ ndũkae kwenyenyia mũtambo. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ James Kaamu, nyumĩte Ruiru. Nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ thoko ya Haũlũ ũmũthĩ? Gũkũ kwa Haũlũ njũkĩte kũgĩra ngari yakwa ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya ya ciringi 2859. Ngari ĩno ya Haũlũ nĩ ĩbangĩte kũruta wĩra wayo nayo wa kwendia tũthũkũma na gũkua indo cia gatuka ndĩnako. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ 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 nginya ha? Bid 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 now. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 777892 account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Nĩũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgaacĩrithia nĩigatuĩka ciaku. Mũtumia waku agaatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno, arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ, ciana ciaku ituĩke ta thuuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩo mahoya, ona harĩa tũrathiĩ no mahoya, ũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Yes, nĩma kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ mahoya. Na nĩkĩo Jumamothi ĩno tũkarũrũngana gũkũ tũrĩ Top Care Paradise Matu kũrĩa tũrendia broti na thogora very special wa 120,000 only. Nakuo kũbuku rĩ nĩ 20,000 peke yake, ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Na nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya arĩa magoka Jumamothi twĩna mũgendi Martin wa Jane. Ũgoka na 20,000 na ũke na twaraba nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩ ningatongoria kĩgoco. Na tũcemanie Jumamothi ĩno Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Ririkana gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcihũthĩra. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Yani Hapa niko na a youngster kameshinda silver, my friend. Cheza loto, leo ni leo. Mimi ni mwanafunzi, ninafanya actuarial science JKUAT. Ala? Yeah. Na ulijuaje kuhusu loto? Ilikuwa a friend, alikuwa anajua, akaniambia to try, so tukatry, alafu tukapata. Na leo tunasema umejishindia 750,000 silver medalist. Hii 750,000 umesha plan venye utaifanyia ama? For starters, I'll just clear my fees. Then after that, either nitabaki for now, juu sina solid plan, money market, tutajua baadaye. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Gũkũ nĩkuo mũciĩ wa kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia na nda. Nakĩo kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthĩna yatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra kĩgoco live band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twagĩcokereria njĩtĩkĩria mũreke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku itanagĩgũtambũrũkia nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia, na ngagĩkĩona ndũmĩrĩri ciaku thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Josi Ng'ang'a agĩkiuga twĩkire hamwe kuma Matũndũra injinia Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũndũ ũgwĩtwo Bidan Mũcerũ agĩkiuga twĩkire hamwe ndĩ mwena wa Nanyuki. Mũndũ ũgwĩtwo Regina Nix kuma Saudi Arabia, nake mũndũ ũgwĩtwo Teacher Jenkins Mwangi wa Kwambeni aikiwa nĩ ingiuga Central Kenya matigagĩtĩkĩre gũkĩnina ciama ciao, kaba tũgĩkorwo na ciama nyingĩ, tũgĩkorwo na ciama nyingĩ no tũkĩarie kĩmwe. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Nake mũndũ ũgwĩtwo Hubs wa Kitengela agĩkiuga twĩkĩre hamwe kuma Matũgũta Gĩtuamba. Reke twambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na aciari arĩa marĩ na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Liki taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ morokire thukuru-inĩ ũcio marĩ na morũrũ maingĩ, methaĩte na indo cia wĩra ta macembe, mabanga, theci o ũndũ ũmwe na indo ingĩ, kũrĩa mekwendaga gũteithĩrĩria kwenja cioro thukuru-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Laikipia Paul Mwaniki na riboti ĩno makĩria. Ngĩonire aciari aya na mbeũ njĩthĩ methaĩte na indo cia wĩra ta macembe, theci, icakũri na thururu, waya gwĩciria mathiĩte kĩbarũa nĩguo mũndũ ainũkie mũtu gwake rũcinĩ. Ndĩ aca amu uma mũrũrũngano wa aciari arakaru kanini na kanene othe marorete thukuru-inĩ ũyũ wa Liki ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki na ũkoretwo ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhingwo thutha wa kũrutĩrwo mũkana nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ kumana na cioro gũkorwo ithũkĩte. Tondũ health yaugĩte by rũciũ Friday cukuru ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhingwo. Ũrĩa ndingĩre kuga mũno nĩ atĩ tũtikũmburimana na ici ti siasa, no ũma nĩ atĩ cioro icio ũrĩa ndaugĩte ira ti bomu iraikĩrio kana ngurunĩti, nĩ kaũndũ gakoretwo kwa ihinda inene. Nĩ tũrahoya cukuru bodi ĩno na aciari hamwe tũtuĩke a kũrorerwo infrastructure cukuru ĩno. Cioro ici ikoretwo irĩ ũgwati kũrĩ arutwo thukuru-inĩ ũyũ na nĩkĩo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrarutire mũkana wa kũũhinga amu ciana ciahota gũkuĩra kuo. Niĩ mũtumia tani nyuma irima na nĩnogete mũno kwanja tũrĩ atumia erĩ hana ũyũ tũrokire na nduma tondũ no mũhaka tondũ ndĩ mũciari no mũhaka nyenje. Thukuru ũyũ ũrahetwo thikũ 2 tu ũkorwo ũkinyanĩirie ikĩro harĩ cioro iria ciana irahũthĩra na kwaga ũguo ũhingwo, na kuona matirĩ na mbeca cia kũrĩha andũ a kwenja cioro maroka o ene kũruta wĩra ũyũ nĩguo ciana ciao itikae kwaga gũthoma. Te cukuru ĩno ya Thirikari ki ĩtakoragwo na mbeca iria itengagwo cia development. Tondũ takoragwo na mbeca iria itengagwo. Leader arenda kũmenya wĩra kana nĩ wa county government kana nĩ wa MP, we arenda wĩra mũrute. Na nĩkĩo tũnyitanĩire ũmũthĩ tũgauga tũgũkuĩra atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ tũmakuĩre mũtharaba na rĩkorwo rĩ rĩa mbere na rĩa mũico. Thutha wa kuona ũrĩa aciari aya mathĩnĩkire, andũ a wendi mwega nĩ merutĩire na kũmateithia na kwenja marima ma cioro ici na matinga, gũkũ makĩhoya atongoria ao kũmateithĩrĩria kũrĩkia na kũgacĩrithia cioro thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũrigĩrĩria ũgwati ũrĩa ũngiumana na kũmomoka gwa cioro iria irĩ ho kahinda-inĩ gaka thukuru-inĩ ũyũ. Ni sana kwa sababu tuko na viongozi wako pale, lakini mtoto anaenda choo, hata wewe mwenyewe ukiingia uwezi tamani kuitumia kwa sababu inakaa mbaya sana. So wazazi wakifanya toilet leo, serikali naye kuja ifanye kitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na arĩmi a ngũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mamũkĩrĩte tũcui twa mweri ũmwe kuma kũrĩ thirikari ya kaunti rungu rwa tabarĩra ya Wezesha Kirinyaga. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno arĩmi a thamaki no mamũkĩrĩte maratathi ma kwarĩra thamaki ũndũ ũmwe na neti kuma kũrĩ thirikari nene nĩguo kũmateithĩrĩria kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩeri na riboti ĩno makĩria. Gĩkundi kĩa arĩmi a ngũkũ gĩa Kagumo-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga matingĩhithire gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra njui cia mweri ũmwe mũthemba wa kienyeji kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Kũringana na gavana Anne Waiguru, thirikari yake ĩkoretwo ĩhotorete kũhũra njeki arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga rungu rwa mũbango wa Wezesha Kirinyaga kũrĩa ũmũthĩ maheanĩte njui 80,000 o ũndũ ũmwe na irio cia mĩeri 6 kũrĩa megũcoka methere gĩkundi gĩkĩ thoko ya matumbĩ. Kĩarekia tũgoka tũkoya matumbĩ tũkamenderia na kinda haha Kĩanga kwĩna storage na tũkamahe mbeca ciao. Nao rĩu makambĩrĩria kwĩrũgamia tũgathiĩ rĩu kũteithia ngurubu ingĩ na matumbĩ macio nĩ ithuĩ tũramateithia gwetha thoko. Mwena-inĩ wa arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ngũkũ ici maugĩte atĩ mathondekire gĩkundi gĩkĩ na makĩambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ na muoroto wa kuongerera mbeca gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Rĩu makiuga ũteithio ũyũ wa njui ici nĩ ũkũmahũra njeki na mahote kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Ongereire ngũkũ icio citũ ũguo twaheo twĩna wĩrutĩri witũ ithuĩ enyewe tũrĩ members. Ngũkũ icio nĩ igũtũteithia mũno tondũ nĩ ĩtũheaga mbeca cia kũhota kwĩkũria ithuĩ enyewe. Nĩ tũrathiaga ibarũa kũndũ ngũrani ngũrani no rĩu nĩ twagĩa wĩra wa kũrutaga na barĩa atumia megũteithĩkĩra nĩ tondũ atumia nĩ mabinyĩrĩrĩkaga mũno rĩrĩa matena mawĩra ma kũruta. Ngũkũ ici twareherwa nĩ ũndũ wa gũteithĩka nacio ciambĩrĩria kũrekia matumbĩ ithuĩ nĩ tũkũgĩa na bainda mũnene na nĩ tũrĩikagia kĩndũ mũhuko. Nao arĩmi a thamaki kaunti-inĩ ĩno nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa maratathi ma kwarĩra thamaki o ũndũ ũmwe na neti kuma kũrĩ thirikari nene. Kahanene mũno tondũ mũndũ ũtarahotaga gũthondeka kĩpondi kĩnene rĩu nĩ ekũhota gũthondeka pondi nene na ĩkĩre raina na thamaki citũ tũkĩhote kũrĩithia thamaki wega. Tũrakena nĩ mũradi ũyũ tondũ nĩ ũkũ empower farmers mahote gũkũria thamaki nyingĩ mũno na nĩgetha ona families rĩ ikahota kũrĩa thamaki ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩheana ũteithio ũyũ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa thamaki Francis Owino augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti 14 gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere tabarĩra cia gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki. As I said, is one of is the pillar agenda 4 items of nutrition, food and nutrition security. And we know that fish is very nutritious, right? In fact, there are myths to the effect that those from the lake are bright because they eat fish. Those are myths. But for real, fish is very, very nutritious, and the children that grow on a nutritious diet are children that grow mentally strong and physically strong. Oho kaunti ĩno nĩ yamũkĩrĩte nduthi 5 iria igũteithĩrĩria maabitha a ũrĩmi gũceragĩra arĩmi kaingĩ, ũndũ ũrĩa arĩmi makenereire makiuga atĩ nĩ mekuongerera thamaki makĩria amu thoko ĩrĩ kuo na thirikari nĩ ĩrutĩire kũmanyitĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Zagu Wainaina wa KRA. Igoti rinene rĩa kaunti ya Nyeri nĩ rĩathanĩte gũikio ngono kwa maabitha na borithi arĩa marĩ a mbere gwĩkinyia harĩa mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa gavana wa gatatũ wa Nyeri mũtigaire Wahome Gakuru kĩahanĩkĩire thutha wa kwaga gwathĩkĩra watho wa igoti. Ningĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩathanĩte gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua gwĩkinyia mbere yao nĩguo kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa gavana ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Bataru wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Thutha wa kũriũkio werũ kwa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana wa Nyeri Wahome Gakuru, rĩu cira ũyũ nĩwoete mwerekera mwerũ. Igoti inene rĩa Nyeri rĩkĩruta watho wa gũikia ngono kwa maabitha ana a borithi arĩa marĩ a mbere gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire mwena wa Makenji, kaunti ya Murang'a. Harĩ watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Jaji Wendi Kagendo hĩndĩ ĩrĩa jaji na athuthuria mekinyirie harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire, Sergeant John Wanami, Martin Simiyu, Corporal Francis Kisavi na Corporal John Kivuva nĩmarutĩirwo watho wa gũikio ngono thutha wa kwagarara watho wa igoti wa gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire nĩguo gũcokia ciũria cia ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire. Ningĩ itua rĩrĩ nĩrĩathĩte mũnene wa borithi mwena wa Makuyu gũkorwo akĩoya itua rĩa gũikia ngono aya ana na ihenya ũrĩa kwahoteka. The State Council has indicated that the 4 officers had been served with the summons, and this has been confirmed by their OCPD, who has indicated that they knew that we were coming today. Under the circumstances, I'm going to issue warrants of arrest against the 4 officers as prayed. Ningĩ igoti nĩrĩtĩkĩrĩte ihoya rĩa wakiri wa bamĩrĩ ya Gakuru Mĩrĩ Werũ rĩa gwatha gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua gwĩkinyia nĩguo mahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ gĩa Gakuru. Mr. Rigathi Gachagua, the MP, it's Karatina of Mathera, and His Excellency Governor Mutahi Kahiga, the Governor Nyeri County, and the IO Mr. Nyuguto. We've agreed that the hearing be on the 23rd and 24th. Mbere igoti rĩrĩ wakiri Werũ nĩongereire kuga harĩ gĩtũmi kĩnene kĩa Rigathĩ gwĩkinyia mbere ya igoti kuona gavana Gakuru akoretwo ambĩrĩria ũthuthuria wĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia kaunti na wathani-inĩ wa gavana Ndiritu Gachagua harĩa Rigathĩ arĩ ũmwe wa arĩa mathuthuragio. County government that was riddled with corruption that the late doctor was in the process of investigating and getting a resolution, which resolution included getting the any lost funds back to the county. Angĩ arĩa mathĩtwo gwĩkinyia mbere ya igoti rĩrĩ nĩ mwandĩki wa kaunti ĩno Benjamin Gacicio ũndũ ũmwe na mũnene wa ũtungata wa mũingĩ kaunti ĩno Paul Wambugu. The issue of the person who allocated the vehicle to the driver did come up, and especially the county secretary was mentioned. So that's an area that needs to be clarified. Rĩu cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 23 na tarĩki 24 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrĩa arĩa mathĩtwo gwĩkinyia igoti-inĩ rĩrĩ matanyĩtwo gũkana tarĩria maingĩ megiĩ cira ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũrĩ ona maingĩ magĩtigarĩrĩire thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro arĩ hamwe na riboti citũ cia iharo-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria.